Ni hinya kana ti hinya? Mwena wa Mirangi Ol Kalou nĩ kuo andĩki a Karũ ministry-inĩ ithatũ ngũrani mekinyĩtie na muoroto wa gũtheremia tabarĩra citiganĩte cia thirikari. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gender na ũndũire Anne Wang'ombe akĩũria atumia kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makahota kwamũkĩra ũteithio wa thirikari na njĩra hũthũ. Ici nĩ mbeca cia thirikari cigĩtwo nĩ thirikari kana itengetwo nĩ thirikari nĩgetha citeithie atumia. Muthenya wa mothe twahota kuheana milioni 26,400 kuri atimia grupu iginenge 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa rũhonge rwa njera Salome Biako na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa atumia Salome Musyoki makiuga thirikari ĩrĩ na mbeca njiganu cia ikundi na rĩrĩa atumia mekũria namba ya arĩa mohetwo njera-inĩ no ĩnyihe kuona amwe marĩ njera-inĩ kuma na wĩkinaĩ ũrĩa waumanire na wagi wa mbeca. Tondũ nĩ turona nĩma twamahe mbeca ici cia women empowerment through Women Enterprise Fund nĩ tũkũhota kũmateithĩrĩria merũgamĩrĩre, mahote gũteithia family ciao, mahote gũteithĩrĩria athuri ao, mahote gũthomithia ciana, mahote kwĩnyitĩrĩra, kũgũra mĩgũnda, kwĩyakĩra, kwĩyaka na gũthiĩ na mbere na arĩa marenda gũcoka cukuru macoke cukuru. Wamama kutoka Nyandarua County, especially Ol Kalou, tunataka tuwashukuru kwa sababu mumeweza kulipa pesa tunazowapatia kwa muda unaostahili. Kwa hivyo tunawahakikishia ya kwamba tutaendelea kuwashika mkono ili tuweze kuzidi kuleta pesa nyingi hapa ili muweze kuinuka na jamii mnazosimamia. Gĩkundi kĩa atumia kĩa Ziwama kuma Ol Kalou nĩ kĩmwe kĩgunĩkĩte na ũteithio ũcio. Amemba makiuga mũhĩnga mũnene wao ũkoragwo gwetha thoko ya indo iria mathondekaga. Challenge ĩrĩa nene nĩ market, tondũ ũrĩa andũ mekaga atĩ online rĩngĩ tũtihotaga. Macukuru twathiĩ nĩ ũgũthiĩ na ũkaheo order ũgatwara na bulk mĩtũngi, no mwarimũ acenjio ũrĩa woka agoka na andũ ake, tũgakorwo na challenge ya mũthemba ũcio. O kũu Mĩrangi-inĩ na Rũriĩ, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ arĩa akũrũ Joseph Mutari nĩ atongoretie mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mũbango-inĩ wa Inua Jamii na kwĩranĩra atĩ mbeca icio citireceragĩrwo. Tumetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ili nihakikisha na wao nimewaweka katika mradi wa Inua Jamii. Mumefurahi ama mumekasirika jamani? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.